Orire ruhonge rwake rukoretwo rukirotero kuhiga mihango ya kukia ugumania guku bururi-ini mucirithania munene David Maraga na yumirite gutetera ruhonge ru. Maraga akauga no gicunji kinini tu kia ruhonge ru kirahiga haro ya ugumania ruhonge-ini ru rwa magoti guku bururi-ini. In my estimation, that is like 10% of the entire judiciary, including even the clerks and the ones who are asking for 20 shillings to get a file and things like that. But we are all lumped together. We are all lumped together because of a very small fraction. Miario yake yukite orire President Uhuru Kenyatta rorotire ruhonge ru kuhiga haro ya ugumania kumana na gwikururia kwa mashira na kurekererio na habodi kwa ekuirwo. Now do you expect me, what do you want, to go and set up a firing squad at Uhuru Park so that people can be happy? Are we not a country that respects the rule of law? Who releases people on bond here every day? Mnataka nifanye nini jameni? We want to strengthen the office of the Ombudsman so that there are clear investigations and proper investigations are carried out before a judge is called to respond to any allegations of corruption. Ruhonge ru magoti ningi ruroroteirwo gwikururia kwa mashira maria makurana na thamaki nene ugumania-ini undu uria ruhonge ru rweteteire. Ruhonge ru rukauga mashira macio mekururagia kumana na uingi wa aira na wagi wa mitambo ya kiriu kwika mashira macio. For instance, the so-called cases concerning the big fish have up to 100 witnesses. Compare that with a case of soliciting, or maybe where a public official is charged with receiving a bribe following a sting operation that has 6 witnesses. That case, of course, will be heard quicker than a case of abuse of office where there are 120 witnesses and over 500 documentary exhibits. President Kenyatta aritie mwambĩrĩrio-inĩ wa kiumia gĩkĩ ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirie mũng'ethanĩro kũmuorotera kwaga kuoya makinya. Ona hĩndĩ ya mambura ma mashujaa, President aratĩtĩrithia ikinya rĩa kuoherwo kwa ohwo amwe njera-inĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kũruta mĩeke ya kuongerera bathi njera-inĩ icio nĩgetha gũtigĩrĩra thamaki nene nĩcioerwo makinya ma kĩwatho. Na ndio Chief Justice sasa ako na nafasi ya kufunga wale mabonyenye ambao wameiba pesa mingi. Nafasi kwa jela sasa imetoshea, so kwa hivyo afanye haraka amalize kazi yake. The biggest handicap we face is that the trial process is not automated. So when you have 100 witnesses, the recording of proceedings is by hand, it's manual. That takes time. President Uhuru Kenyatta agĩtetia ruhonge rwa magoti mũng'ethanĩro naguo ũkamuorotera kwaga kuoya makinya marĩa magĩrĩirwo ta mũtongoria wa bũrũri, no kĩũria kĩnene nĩ kĩa no ũrĩ na itemi inene harĩ kuona na ungumania gũkũ bũrũri-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacũrũ.